Thito-inĩ ya kũiga bataraitha ũndũ ũmwe na mbegũ cia kũhanda ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Elbagon nĩkuo magana ma arĩmi megwĩkinyĩtie nĩguo kwamũkĩra bataraitha ya thogora wa raithi ĩrĩa ĩrĩga kũrekererio nĩ thirikari. Na nĩ ngũkĩte gũkũ Sirio kũgũra bataraitha, na ithuĩ ta andũ a Warubaga nĩ tũreharĩrĩria kũrĩma na twĩ tayarĩ mũno na nĩ tũragĩkena nĩ ũrĩa tũteithĩkĩte nĩ kũgũra mbembe kinya bataraica na raithi. Nĩ tũkire gũkũ Warubaga kũgĩra bataraitha tondũ rĩu mbura nĩ tũrona nĩ ĩkuhĩrĩirie na twĩ meharĩrĩria-inĩ ma mahanda. Njuge haha thirikari nĩ ĩkĩte wega nĩ gũtũrehera bataraitha. Nĩ ndeto ĩkenetie arĩmi harĩa maugĩte mwaka ũyũ kũrĩ na mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũheana bataraitha ĩno gũkĩringithanio na mwaka mũhetũku. Mĩhang'o ĩno ĩna mũbango, nĩ yangenia, nĩ mĩbango mĩega ĩkĩrĩtwo rĩu gũkũ tondũ tirahatĩkana, tũraheana kahinda o ũrĩa tũkire, first come first served. Arĩmi no morĩtie thirikari gũkorwo ĩgĩaka iceceni cia kũheanĩra bataraitha ĩno hakuhakuhĩ na mĩciĩ yao kuona aingĩ marauma kũraya makĩgĩra bataraitha ĩno. Ningeomba hata serikali kwa sababu mashamba ni kubwa kubwa inafanywa huku, tutengenezewe hata hii nini cereal pande ya malishoni ndio ikue ni rahisi, kwa sababu hapa tunafinyana na watu ni wengi. Na turiko no tũreherwo gĩito kĩa bataraica nĩ thirikari. Ta niĩ ũngĩona njũkĩte kũgĩra bataraica gũkũ ndirĩ na wĩki wa gwĩka na mĩaka yakwa ndĩtĩkĩrĩtie. Korwo no tũkuhakuhĩrĩrio bataraica ĩno hakuhĩ na itũra ritũ nĩ wega. Nĩ tũrauma kũnene mũno, ĩngĩgeria ĩtũrehere narĩ ĩkuhĩrĩrie macinani andũ makuhĩrĩrio nĩ bataraitha tondũ kwĩna andũ marabatara bataraitha na kũu angĩ ona matimenyaga angĩ ona matihota gũka na gũkũ tondũ ona angĩ nĩ akũrũ. Rĩrĩ arĩmi mathiĩte na mbere na kwĩharĩrĩria nĩgetha makorwo makĩhanda wona mbura yambĩrĩria kura. Arĩmi kuma icigo mbunge cia Moro, Kuresoi ya rũgongo oro ũndũ ũmwe na Kuresoi ya mũhuro nĩ mambĩtie kwamũkĩra bataraitha ya thogora wa thĩ oro ũndũ ũmwe na mbegũ cia mbembe cia kũhanda rĩu makiuga metereire mbura yure nĩgetha makorwo makĩhanda. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Elbagon, Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kĩmani wa Njũgũna.